Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikora mgeni twika wa subscribe niguo tunyitanire na thengi thutha wa matuko maingi maria muini wa nyimbo cia kugoca Ngai Muigai wa Njoroge akoretwo agiukirira muini wa kwiyukiriria uikaine ta Muigai Junior uria witanagia nake na mwaka-ini muhituku ni akorirwo agiuka king'ang'a-ini kumburania ati Muigai wa Njoroge ni biological father wake kana baba wake na agikorwo akimuhurithia bara guku nenda-ini thutha wa ku expose Muigai wa Njoroge akiuga ni amutiganirie riria akomete thibitari akiuga ni murwaru murimu wa cancer undu uria wacungiriirie muini Muigai wa Njoroge guka king'ang'a-ini kuregana na ndeto icio na makiria ma uguo agiethana na aciari a mwanake uyu na agithie mucii kwao kuria magire na gikaro na mamu wa Muigai Junior uria watheririe maundu mothe na akiuga mwanake wake ndetagwo Muigai Junior riu ni ritwa ria mbukio riria heirwo ni pastor wao ni undu wa kuina ta Muigai ekana kanini na agikorwo akiuga mwanake wake etagwo Ben Gitahi na ni ari baba wao mumuciari who is late. Oho akiuga matire macemania na Muigai wa Njoroge kuona atuire amuonaga karavisheni-ini ndeto iria ciatumire Muigai wa Njoroge akorwo akihe Gitahi mukana wa kuthira ritwa riake ria ucani na akorwo agithondeka brand yake atakwitania nake kuona mwanake ucio ni acungiriirie Muigai onio maundu maritu akitania nake na kuga ni mwana wake ona thutha wa Muigai wa Njoroge kumukana king'ang'a-ini na gutheria ndeto icio na mamu wa Ben Gitahi kana Muigai Junior na riu ndeto njega ni ciumiritie thutha wa Muigai wa Njoroge gutambura kimwana giki na kuga mahinda maria araragia igongona-ini ria mathiko ma muratawe ati ni akenete muno ni gutuika kionereria kiega kia Ben Gitahi akiuga is a good mentor ni atumite kimwana kiu kitanie nake Muigai Junior na akorwo akiririria kuina take akiuga atiri undu areganite naguo akiuga riria atiga uini andu ta Muigai Junior nio makorera matwarithie na mbere undu uria kana miario iria tigite Muigai Junior na gikeno finally akiigua Muigai wa Njoroge akimutambura king'ang'a-ini na agitambura wira wake haria oriti ya Kenya thuru kwitukira nenda ciake ati this time msinipige akiuria mafans make na mashabiki ma Muigai wa Njoroge rita riri matikamurumie bara kuona mentor wake niu ni arikitie ku recognize wira wake. Kikuyu Daily News, subscribe. Ungihuragira ruhindokira wana njitagwo wanu kana wa cucu guti mundu ungitania nani no ni njiguaga ni kuri Muigai Junior na kuu barabara ni njiguaga ni kuri mundu enda kuina ta Muigai ika maundu mega maria mangikobio ni andu matuko maria we muoyo tondu we ni ukehera ta muthuri uyu uthiite ri andu magatigwo makiaria atia uhoro waku bata wa mundu guku thi ti gutura aria na nyue akimanyumba manene amure nguo njeru na thaka ahikanie neke atia bata wa mundu ni acenjie maundu haria ari cenjie maundu akorakorie kundu kuraruma no rehe thayu akore kundu gutararĩo Ngai aguteithia rehe irio irio ikira andu ciiko njega ikarania na mundu uria ungita mundu ira mundu ucio ikarania na mundu ta mundu tondu nyamu cia githaka-ini ona muruthi ungihuta ndungiuraga thwariga ithano muthenya niki tondu wina unyamu na nyamu itininanaga no andu ni maninire o mundu